Bwana Yesu asifiwe. Nĩ ihinda rĩega Ngai nĩguo twanjie gĩthomo gitu, nĩ tondũ hinya wake nĩ mũnene gũkĩra mahinya marĩa mangĩ. Ciugo cia gũtongoria cikuma Thaburi 46 kuma 10. Tigani mumenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Tigani mumenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Mwathani arogocwo. But we are
magerera nayo ngoro eno igagutia we wi mutheru Jehova Jehova kehoti wa mothe unene waku Baba ni wako wega ndurĩrĩ ciothe oi ikoina magerera nayo ngoro eno igagutia we mutheru Jehova Jehova kehoti wa mothe unene wako wakugegania ni wakugegania ndũrĩrĩ ciothe nĩikoina magerera nayo ngoro eno iragutia we Mwathani nema kugegania unene hiyo na utio wagirire kwa baranio mawiko ma Mwathani nema kugegania unene hiyo na utio wagirire kwa barario mawiko ma Mwathani nema kugegania unene yona utio wagirire kwa barario mawiko ma Mwathani nema kugegania unene yona utio wagirire kwa barario
Wobire iguru na thi Joe na iremai Mikuru na mikuruko Ona nyamu ciothe cia thi Wobire iguru na thi twaine Joe na iremai Mikuru na mikuruko Ona nyamu ciothe cia thi Wobire iguru na thi Joe na iremai Mikuru na mikuru Ona nyamu ciothe cia thi Gotire na gotire Awewe Ngai munene amukira Sitirero Gotire na gotire Awewe Ngai munene amukira Sitirero Gotire ogetawe Wewe Ngai munene we amukera ogosirero Tidero ne wagereire Gotire ogetawe Wewe Ngai munene amukera ogosi Tidero ne wagereire Muthamaki wa thamaki na Ngai wa ngai ciothe ni twakwambararia rucino wa muthi twagutia na tuga gutire ngai ungi tawe wewe Ngai mwihokeku utwiciragia meciria mega ona methayo ni thengio rucino wa muthi ni kiheo kia muoyo ona ningi ugima wa mwiri ona ni thengio ni kuria turutete nginya hau tukinyite ni turuga wewe Ebeneza ni thengio Ngai ni utugi waku munene Ngai miturire-ini itu Ngai ni turuga we Ngai uiguaga mahoya ona ugacokia Ngai ni turenyia hari we rucino wa muthi ona makiria tukahera mehia maria mothe tungikorwo twihitie tugika tukiaria ona tugiciria ni twahoya kurekerwo Ngai twahoya gwitikirika hari we Ngai na makiria tukahoya guthambio na thakame ya murugo Jesu Kristo Ngai ni turenyia hari we na tukauga we Jehova Jaire we Ngai muheani we Jehova Rohi we Ngai Baba Ngai uria mutuhei kiria giothe turabatara Ngai ona we Jehova Nisi we muturui wa bara ciothe gutire bara ungiremwo Ngai ni turenyia hari we na tugakuhoya uturuirire bara ciothe Ngai we Jehova Shalom we Ngai muthamaki wa thayo Ngai Baba we muthamaki wa thayo twahoya utuhe thayo o umwe witu muthamaki wa thamaki thiini wa micii itu ona makiria thiini wa bururi witu wa Kenya Ngai na makiria tugakuhoya uke utuhonerie bururi witu wa Kenya Ngai na we kaugo Baba ngumo na goci ciothe cirogucokerera Ngai ni turakwambaraira na tugagutia Ngai tukauga tigane we tutiwe kuria tungiri tigane we tutiwe ria tungiretwo Ngai no thengio Ngai Baba ni irathimo ciaku Ngai ni tukite wega Ngai na tugacokia ngatho na tukauga ni wega Ngai ni twahoya Ngai Baba ututongorie Ngai tugithie na mbere na ukuoca muthamaki wa thamaki ona tukiigua kiugo giaku muthamaki wa thamaki ni twahoya Ngai utwaririe Ngai na tutigatuike wa kuigua kiugo no tukaigua Ngai na tukahingia muthamaki wa thamaki twahoya gwiko wega niwe muthamaki wa thamaki ona makiria tukahoya utukave na thakame
thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo, ukave mĩciĩ itũ na thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo, ona bũrũri wa Kenya ũtherie na ukave na thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo. Na weka ũguo baba, ngumo na ũgoci nĩ ciaku Ngai. Nĩtwahoya Ngai ũcemanie na mabataro ma mũndũ wothe wĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona arĩa baba othe me mĩciĩ Ngai, ona thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cemanie na mabataro ma andũ aku mũthamaki wa thamaki. Nĩ tondũ Ngai we wĩ Ngai mũheani rĩ, fedha na thahabu nĩ ciaku rĩ, twahoya Ngai ũtuĩka wa kũheana Ngai. Na weka ũguo ngumo na ũgoci ciothe cirogũcokerera Ngai. Nĩtweiga harĩ we Ngai, tũkĩmenyaga Ngai baba ona marĩa tũtanakwĩra mothe nĩ moĩ Ngai, na twakorwo tũhingĩria macio mothe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twetĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ. Tũhe mũthithũ cia ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũmũgeithia na rĩtwa rĩa Mwathani. Bwana asifiwe. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ handũ-inĩ ha chairman wa kanitha wa EGM ndĩmwamũkĩre thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na arĩa othe maratwĩrorera thĩinĩ wa mũtambo. Twĩ kanitha wa PCA EGM Church, na niĩ ngũmwamũkĩra njĩtagwo Gladys Wambũkũ wa Mũngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrakenera Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩndĩromĩrĩrio nĩ ciugo thĩinĩ wa Psalms 23 atĩ ona ingĩkorwo ndĩragera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ndirĩ kĩndũ ingĩtigĩra. Koguo ngaigua kwaga gwĩtigĩra na kwaga kũmaka nĩ tondũ mũthĩgi wake nĩ ũratũma niĩ ndige kũmaka. Koguo ngakenera Jesũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ handũ-inĩ ha kanitha ũyũ. Nĩndĩrona ũmũthĩ twĩna youth kuma Kĩambaa, twĩna youth kuma Nyarũgũmũ na kuma EGM Church. Nĩ ngwenda kũmwamũkĩra mũno mũgĩtũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũrathimĩtwo nĩ tondũ twĩna ndungata ya Ngai, mũtungatĩri witũ Philip Gĩcũrĩ, ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe kiugo mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna elders arĩa makinyĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ, twĩna Elder Kariũki na twĩna Elder Njoroge. Nĩ ngũcokia ngatho igũrũ rĩao na ngahoya atĩ Mwathani witũ nowe gũthiĩ na mbere na gũtũtungata na gũtũrathima, na arĩa othe maratũthikĩrĩria Ngai witũ arothiĩ na mbere na kũmarathima na kũmaiyũrĩrĩria na wega wake. Thank you. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Tũkũigua ciugo cikuma ibuku-inĩ rĩa Thaburi 46 kuma kamũhari kemwe nginya ga 11, na niĩ tũgũthoma na inyuĩ. Njĩtagwo Lawrence Mũngai, na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia ona gũkorwo nĩ amenyereire na maũndũ maya ma rũcinĩ. Nĩ tũgũthoma. Ngai nĩwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa twagagĩra. Akoragwo ena ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro, tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩgarũrũka, ona ithũri ituĩke nĩ iragũka ikĩiguaga o thĩinĩ wa ikĩgwa thĩinĩ wa iria, ona maĩ marĩo mangĩkorwo nĩ mararuruma, ona o makĩhũranaga nacio irĩma ikainaina na nditi yamo. Kwĩna rũĩ mĩtaro yaruo ĩkenagia itũũra rĩa Ngai, o kũu kwamũre kũnene gĩikaro kĩa ũcio wĩ igũrũ mũno. Ngai nĩ aikaraga kuo gatagatĩ karĩo, kwenyenyeka rĩtikĩenyenyeka. Ngai nĩwe wa kũrĩteithia kĩroko o gwatua gũkĩa. Ndũrĩrĩ nĩ ironjete mothamaki makenyenya, we aratumũra mũgambo thĩ ĩratwekũka. Jehova mwene mbũtũ cia thĩ cia ita nĩwe twĩ nake. Ngai wa Jakubu-rĩ,
niwe rĩaragĩro ritũ. Ũkai mwĩrorere mawĩko ma Jehova, muone ũrĩa arĩkĩtie thĩ macanjama, na mũnini mbara nginya o gũtirĩ gĩathĩ atakaunanga na itimũ agatinania, namo makari ma ita akamacina na mwaki. Tigani mũmenye niĩ nĩ niĩ Ngai, niĩ ndutagĩra ndũrĩrĩ iria nditũgagĩra thĩ yothe. Jehova mwene mbũtũ cia ita niwe twĩ nake, Ngai wa Jakubu-rĩ niwe rĩagĩro ritũ. Ngai wa muoyo arathime ciugo ciake. Thoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Mariko 6 kuma kamũhari ka 45 nginya 52, na niĩ tũgũthoma na inyuĩ. Njĩtagwo Paul Njenga wa Kamau na ndĩ mũhonoku. Na rĩrĩ, ũhoro ũcio wathira, akĩhatĩrĩria arutwo ake matonye merikabu mathiage mũrĩmo ũrĩa kũndũ gwĩtagwo Bethisaida. Mũira wa erĩ andũ mainũke. Ningĩ arĩkia kũmũigĩra ũhoro, agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya Ngai. Na hwaĩ-inĩ ũgĩkinya, marikabu yarĩ iria gatagatĩ, nake arĩ wiki rũgongo, na ona mekũnoga nĩ gũtwara marikabu tondũ rũhuho nĩ rwamagiragĩrĩria. Ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩo, agĩkinyaga maĩ igũrũ, na nĩakĩmakinyi na nĩagĩmahĩtũkire. Nao mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maĩ igũrũ, makĩmaka. Nake akĩmarĩria onoro rĩmwe, akĩmera, ũmĩrĩriai na niĩ tigai gwĩtigĩra. Akĩmathengerera agĩtonya merikabu, naruo rũhuho rũgĩtuĩka. Nao magĩkĩgega mũno na ngoro ciao, amu matiamenyete wega ũhoro wa mĩgate ĩrĩa, no ngoro ciao ciarĩ nyũmũ. Thank you. Ithoma ritũ rĩgũkinya hau. Wamumenya, wenda nalani
tukwenda gutia Ngai ni tondu wa gutwe kahinda kangi nigetha tukorwo turi thiini wa kanitha witu wa EGM o tugithie na mbere na kureithia andu a Ngai aria othe maratuthikiriria na njira ya nenda members aitu ona ningi arata aitu aria turi nao thiini wa social media tondu nao no marakinyirwo koguo ni tugukena muno na tukagoca Mwathani ni tondu wa gutuhe yet another time nigetha tuthie na mbere na kumukumia tuthie na mbere na kumugoca na tugaitia Ngai muno toria ndanaiga ati Ngai witu no wa mivango ati ihinda ta riri technology ni koretwo ithiete iguru koguo ni turahota gukinyira members aitu na njira ino ya nenda ona tuteguka kanitha na no wega gukiririria na kumiriria akristiano endwa thiini wa Mwathani ati no wega gwitikagira mahinda uria matarie na tugaikana na tugacokia ngatho tondu nako twaririkana muthenya wa ira president witu akiaria kana akiheana uhoro wa COVID-19 na ke extend uhoro wa curfew ona ningi akiaria uhoro wa social distance ni araririe ati akristiano no makoretwo magikinyirwo na njira ya nenda through the social media na tugagikena ni tondu andu aingi ni makoretwo magikinyirwo no ngwenda kumuririkania uria ngoretwo ngimuririkania ati hingo ciothe uria twathitwo ni thirikari itu na muno ona tigwathwo it is your responsibility tondu uhoro wa health wambagiriria nawe we mwenyewe ona tutari turakinya guthie hau hangi kana tutari turakinya ona uhoro-ini wa watho koguo keep distance is of great importance ona kwaga guthie muno ugathie tondu no nginya uthie no haria hatari ario nginya ukahorera na especially andu aitu aria tukire nao ni turi na maitu aria turithagia akuru ni turi na baba aria turithagia akuru no wega o makimenya ati ihinda riri ni ria guikara mucii ona tumendete muno arata itu aria mari kunene tondu gukiria amwe me kundu kunene na ona mari in the hot areas iria iragwetwo ihinda riri ono ngeremwo ni kumukinyira ni tondu wa health yake uhoro ucio no wa bata muno no Ngai tondu no Ngai ni akirete technology tutikuga marekererio aria mateithagio ni wega ukimateithia na akorwo acio nginya ona gathimu no mari koguo na ni moyo uria mbia irutagwo through M-Pesa koguo no wega ukimateithia na kumakinyira ona guthie kuo physically gugikira mask nikio itare ndaruta ino ngigweta maundu macio it is of great importance tondu ni uramenyerera ucio ngi muraria nake matamaku matikuruga kuri ucio ungi koguo maundu maria mothe tukiritwo twike rekei twike na tukiririkane no turaerirwo muthenya wa ira ni president witu curfew ni extend to the month of June early days of June koguo ni wega gwikirira maundu macio tondu tingenda kristiano kuingira ugwati-ini na haria hanene andu a Ngai tugithie na mbere na kuhoya Ngai tuthie na mbere na gwiterera Mwathani ni tondu wa ugoci wa ritwa riake na niguo hote kwaria wega ni nguruta mask yakwa tondu ndikiri haha ndi wiki na ndarikia ni ngumicokia ni ngukena na ngagoca Ngai ona tondu wa presbytery itu iria koretwo igituhe theme every week na thimu iria iraheanitwo ni presbytery itu ni kuma thiini wa thaburi ya 46 verse iyo ya 11 ya 10 verse 10 iria iraiga tigani mumenye nie Ngai
tigani mumenye ni Ngai. Be still and know that I'm God. Koguo nitugwikenera presbytery na hasa atungatiri a presbytery no itu aria tunyitanaga ona njira ya through social media na tukaraniria na tukerana theme area igukorwo. Koguo all the ministers within the presbytery have been participating, giving the theme nigetha tukireithie andu a Ngai. Riu tondu di mathaa maitu matikoragwo mari maingi nigetha ithuga Kristiano presbytery ya Muguga na parish ya Muguga ningi tucoka tuthie na kigogo tugie na kigongona kia micii na ni njui uhoro ucio ni ukoretwo naguo wi uteithio munene muno. Koguo twarikia haha we are expected kugia na mahoya, kugia na service within our family altar na kigongona kiu ni kiambatana ni githiete oro na kio gigiakaga andu a Ngai. Riu koguo ni ngwenda kuingira kiugo-ini kia Ngai na theme itu ya muthenya wa umuthi toguo ndaiga yumite verse iyo ya 10 ya Psalms 46 na twetwo kiugo kuma Psalms 46 verse 1 to 11 and then Mariko 6 toguo twathomerwo Mariko 6:45 ginya 52. Theme ira mwathani agutwariria nayo iraiga be still a choice. Be still a choice. Gĩkĩro kĩaiga tigani mũndũ nĩ gũthura angĩthura na niĩ ngaiga na Gĩkũyũ be still kũhorera nĩ mũndũ ũthuraga ahorera nake akona ũrĩa Ngai angĩmwĩkĩra. Koguo tũkiuga be still a choice, it depend on you we mũthikĩrĩria mwende ũthurĩte atĩa ihinda rĩrĩ rĩa COVID-19. Kũrĩa amwe mathurĩte gũtũũra makĩnegenaga complaining, kũrĩa angĩ mathurĩte kwaga ona kuona Ngai makona mathĩna. No mwathani mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra the psalmist kana Samuel thaburi ĩno ya 46 aratwĩra tigani horerai mumenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Horerai mumenye niĩ nĩ niĩ Ngai. Thaburi ĩno ya 46 this is a song. Roro nĩ rwĩmbo rwainagwo the song of Zion, the God's holy city. Nĩ rwĩmbo rwa kwaria ũhoro wa Zayuni gĩikaro kĩa Ngai. Thaburi ĩno, this psalm was probably written kana thaburi ĩno hihi ihinda rĩrĩa yandĩkirwo hĩndĩ ĩrĩa Assyria mahũrire Jerusalem. Ũngĩthoma 2 Chronicles chapter number 32 verse 6 and 9 ũhoro ũcio nĩ ũrĩho. Ningĩ hihi thaburi ĩno kana rwĩmbo rũrũ rũkĩinwo nĩ andũ a Ngai mona some of the natural disasters. Na korwo warora still in this psalm korwo warora verse 1 through 5 iraria cia harĩa mbere-inĩ iraria ũhoro wa gũtua Jehova mũragĩro witũ na ũrĩa Ngai akoragwo arĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ. But from verse 2 it's about the natural disasters iria ikoraga andũ a Ngai. Na koguo thaburi ĩno ĩrahutio ũhoro wa the Assyrian attack na verse 6 and 9 nayo nĩguo ĩraria ũhoro wa. Ningĩ ĩgacoka ĩkaria ũhoro wa the natural disasters in verse 2 through verse 5. Koguo no tuge gaĩtwo maita merĩ. Number 1 ĩkagaga ũhoro wa the forces of nation
Ikasogekaga about the forces of nature. Maundu macio mere nimo ngugwetete nimo na summarize na ciugo icio thiini wa thaburi ino. In this time, no matter what circumstances or environment that people of God kana andu a Ngai mageragira, undu umwe thaburi ino iri uhoro wayo ni ati kuri Ngai mugiteri, kuri Ngai uria ugitagira andu ake. Even as today, no wega ukimenya atiriri, ona kuikorwo andu a Ngai ni marahitukira ihinda-ini iritu muno, no wega kumenya ati ni kuri Ngai uria utugitagira, God our refuge. Thaburi ino, or this psalm was about uria Ngai anakorwo ari refuge. Uhoro wa hinya no ti wa Ngai. The Lord God is so strong. Uhoro uria ningi Ngai akoragwo ari present. Uhoro uria Ngai akoragwo ho ida oro riothe. Ningire thaburi ino ri is about the great help, uteithio munene uria uheanagwo ni Ngai uria mutura muoyo. God has secured our souls. Kana Ngai ucio niagiteire mioyo itu, mioyo ya etekia kwetukira ucio mwathani witu Jesu Kristo. Koguo ithuĩ no tũine rwĩmbo rũrũ rwa thaburi ĩno ya kuga Ngai niwe mũrahĩro witũ, ningĩ hinya ũrĩa ithuĩ tũragĩra akoragwo ũteithio mũno wa hingo ya mĩnyamaro. Ona ihinda rĩrĩ andũ a Ngai arĩa mũranjigua na njĩra ya nenda, arĩa mũratũthikĩrĩria, akristiano parish ĩno, akristiano endwa arata aitũ thĩinĩ wa social media, no wega kũmũririkania na kũmwĩra kũrĩ Ngai ũtuĩkaga ũteithio hĩndĩ ya mĩnyamaro, kũrĩ Ngai ũkoragwo hakuhĩ na ithuĩ mũthenya na ũrĩa ũngĩ, no matter gũtekũmakania the disasters that are there, gũtekũmakania the attacks that are there, Ngai nĩ akoragwo arĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarora kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, kĩrĩ maũndũ maingĩ kĩrandirikanagia maũndũ-inĩ marĩa tũkoretwo tũkĩhĩtũkĩra. Tondũ from verse 2 and 5, it's all about the natural disasters, maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota kũrigĩrĩria. Na nĩguo kuona kĩrĩkanĩro kĩaria ũhoro wa maaĩ, nĩ kũrĩ na mũiyũro ũnyarirĩte andũ nĩ marathamio kũrĩa maikaraga. Think about the people who are around Tana, nĩ makoretwo makĩrwo mehere na mathame. Rorai andũ arĩa marĩ damu-inĩ hakuhĩ na damu, Masinga and others, ona nao nĩ makoretwo makĩrwo mathame, na amwe mũiyũro ũkamahutia na njĩra nene mũno. A natural disaster, ũndũ ũtarehetwo nĩ mũndũ. Think about the locust that has been there, iria ikoretwo kuo. Kwĩ maũndũ maingĩ marĩa tũngĩthiĩ tũgĩtaraga. Think about now the disease that has affected the whole world. Mũrimũ wa COVID-19, coronavirus, ĩrĩa ĩkoretwo kuo ĩkanyarira mabũrũri, ĩgatũma mabũrũri mamwe kũgwe na lockdown. Gwitũ ũkagĩa na partial lockdown that has been there. But we thank God, tondũ vacie Samu ĩno ĩkĩanjĩrĩria yugĩte Ngai nĩwe mũrahĩro witũ. Ona hĩndĩ ĩrĩa tũkũhĩtũkĩra maũndũ ta macio, atĩ Ngai nĩwe mũrahĩro witũ na akoragwo arĩ ũteithio wa hĩndĩ ya mĩnyamaro. Twarora na hau thutha, hĩndĩ tũraragia mũno ũhoro wa Al-Shabaab na the fear that has ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Koguo gũkagĩa na attacks within and without. Look at our political arena today. Maũndũ marĩa marĩ kuo, andũ megũkanĩrĩra, andũ mekwĩrana maũndũ marĩa matarĩ mo. But we thank God, because to them that trust upon God, Ngai wao ndarĩ atigana hamwe nao. Then in verse 10 the Bible says,
be still and know that I'm God. We tigani mumenye nie na nie Ngai. Horerai mumenye nie na nie Ngai. Verse 10 are within the context of a time of trouble and war. Hede ya mathina no Ngai araiga atiriri ona gatagata-ini kau tore twanjereire tuthoma githomo giki tukiuga ona tukone kuhungurira mukuru wendu matarage kuo ndingimakaga ndingitigira riu mwathani arakiuga atiriri tigani horerai nigetha mumenye I still live. Nie ni Ngai uria uturaga muoyo. Nie ni Ngai uria umwendete. Nie ni Ngai uria umuromboyagia. Nie ni Ngai uria uramwiciria nginya ihinda-ini riri. Pogo vasi ino Ngai aheanite ihinda riri. It has got something to say to both people of God and also enemies. Tondu kuri andu athura Kristo, andu athura Ngai, ni kuri andu mana agwitigira Ngai. No thaburi ino iratwariria turi ithui, iratwariria ni ihinda ria waking up. Andu a Ngai no ni ihinda ria kwarahuka. Andu a Ngai ni ihinda ria gutiga gwitigira. Stop fearing. Andu a Ngai ni ihinda ritu ria ku acknowledge who God is within our life. Na ciugo icio igatwarana iria twathoma thiini wa Mariko 6:45 through 52. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire kana agereire maĩ-inĩ, arutwo amerite mathiage Bethsaida, nake Jesu nigetha atigwo akiriris kirindi kiringi kiria kiari hugururi-ini cia iria. Na Jesu still he took time to pray. Na arutwo mari maĩ-inĩ o gatagati, mari iria-inĩ o gatagati, marikabu yao ikianjĩrĩria gũthĩnio nĩ rũhuho rũrĩa rwarĩ kuo na makĩgĩa na thĩna. Na no tũkwenda at this juncture nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũtumia mwana wa Murang'a urarucire muoyo wake ni tondu wa gataru karia marari nako, magakiragio murimo uyu magatwarwo thoko murimo uria ungi. Gataru gakinya o gatagati o tagaka, maĩ maraingĩha karahotwo. Na no wega andu a Ngai kwĩmenyerera ihinda-inĩ rĩrĩ, no wega andu a Ngai kwĩmenyerera rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthaka na maĩ. Koguo pole to that family, gũgĩthiĩ na mbere gũcario mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũrarĩ mũritũ. Rĩu arutwo, tũcoke kiugo-inĩ, arutwo kwagĩa thĩna kĩo kĩa Ngai kĩraiga wega mũno, onao magĩkinya hĩndĩ ya gwĩtigĩra. Na toro ũguo tunake Jesu arĩ thĩ nyũmũ ona ũrĩa kũrathiĩ na mbere, athiĩ agereire maĩ-inĩ, mamuona ningĩ makĩgĩa na kĩgirĩko kĩnene, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamuonire makĩanjĩrĩria kuga oh, this is a ghost yũkĩte kũrĩ ithuĩ. They were terrified. No Jesu akĩmera, take courage, it is I, do not be afraid. Tigai gwĩtigĩra nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra nĩ niĩ, ũmereriai tigai gwĩtigĩra. Be still, a choice. Manono maya merĩ
kwenda guturuta maundu maya. I mentioned mamwe tondu ni maingi. Undu wa mbere, mwandiki wa thaburi ino ya 46 kana rwimbo ruru rwainagwo rwari rwa kuonia andu a Ngai uhoro wa leaning upon God, leaning upon God, depending upon Him, trusting Him. God can do what we are unable to do. Ngai ucio horagia mai aingira iria-ini, Ngai ucio geragira mai iguru agathie against the law of nature. Tondu toe wathie mai-ini ni tondu woritu nikio gwika ni gutonyerera. No riu we Mwathani witu Jesu ni kugerera agereire mai-ini o toro uria ageragira thi nyumu. Koguo andu a Ngai, thaburi ino waiga Jehova niwe mwaragĩro witũ na niwe hinya witũ rĩ, na rĩu ũyũ Mwathani ũratwĩra atĩ ithuĩ tũhore tuone ũrĩa angĩka rĩ, rekei tũmwĩhoke, rekei tũmũcũthĩrĩrie arĩ we wiki. Mahinda ma COVID-19, we cannot trust any other God. Tutingĩhoka Ngai ingĩ, tutingĩhoka mahinya mangĩ. But when we lean upon God, Ngai ũcio ũhoragĩria mĩiyũro, Ngai ũcio verses cia mbere cia thaburi ikuga ũhoro wa maĩ, ĩkaria ũhoro wa irĩma kwenyenyeka ona ingĩnyenyeka, atĩ ithuĩ tũtingĩtigĩra, no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. The psalmist eraga Isiraeli andu a Ngai, no wega kwĩhoka Ngai andu a Ngai. Let us lean upon God. Let us lean upon God. Oh, COVID-19 inainĩtie kainainia the superpowers. Look at our friends America, what they are going through today. The deaths that are there, over, was it, I think it was announced 1.5 infections million adu. Hey, that superpower yanacũthĩrĩrio, mabũrũri twana macũthĩrĩria. But we want to thank God nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhokwo, nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhokwo nĩ andũ arĩa matarĩ na hinya, nake Ngai akamokĩra. Nĩ kũrĩ Ngai ũngĩhokwo nĩ andũ arĩa marĩ na hinya, makarealize that there is another power that is above them. It's important to trust upon God. Ũcio ũngĩ wa kerĩ is about that He is God of history. God to Israel had intervened in history on behalf of His people. Kana thĩinĩ wa Isiraeli matukũ macio ma thutha, Ngai nĩekĩte maũndũ manene na anamahonokia. Ũhoro wa kũmaruta ũkombo-inĩ, ũhoro wa kũmehereria maũndũ, Isiraeli manona Ngai ũraruta wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. That's why tũrerwo nĩ kiugo kĩa Ngai, be still because of what you have seen God doing. Na nĩkuo verse ya 8 araiga, ũkai muone ũrĩa Ngai ekĩte. Isiraeli kana andũ a Ngai nĩmetagwo nĩgetha moke makaririkanio, ũkai muone ũrĩa Ngai ekĩte. Kĩguũ gĩthiĩ nĩ gĩoka ihinda rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ, no Ngai anahonokia andũ ake. Rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Mũiyũro ti hĩndĩ woka ihinda rĩa mbere na bũrũri-inĩ ũyũ. Ndikana mũkũririkana, ndikana kwarĩ mũtumia ũrĩa oigaga serikali saidia nĩ mburu budarangi kũu nĩguo kweragwo koguo ti hĩndĩ gũka rĩa mbere, akiuga rĩa mbere
sijui kama ni serikali ilisaidia ama ni Mungu wake alimsaidia. Akiuga mwako onge ndio ka athikiriria kwenda ni muonaga na nesokira kigathiriria ni ahutherio kugathiriria maundu mangi. So that no wega in all circumstances ni akoragwo na kirathimo kia Ngai. Lemwothe kuona toraiga serikali saidia ni tondu wa mae, no Ngai agakumiriria. Hallelujah. Ngai agakumiriria handu hogari serikali saidia ugatira kwe Ngai wanjukeire riria ndaigire serikali saidia Ngai agokera mundu na njira nene. Koguo ri ndaiga that he is God of history. Ni Ngai wanahonokia andu, ni Ngai wanahonokia mutumia ucio, ni Ngai wanahonokia andu angi, ni Ngai wanateithia andu arĩa mĩciĩ yanathira. God of history akamokera na njira ya mwanya. What about us today? Ona ithuĩ Ngai athikĩrĩria andũ akwa ende thĩinĩ wa Mwathani. Tũrĩ na Ngai wanatwĩkĩra maũndũ. Think about your life. Ta wĩcirie onawe harĩa wambĩrĩirie we mũthikĩrĩria mwende, na wagĩkua ngoro wahana ta ũgũthira, ũkariganĩrwo kũrĩ Ngai wanagũteithia, na Ngai ũcio nawe twĩ nake. The Bible says that he is the same today. Yesterday he was the same, and tomorrow he will be the same, and forever he will be the same. He is God of history. That's why he is saying, be still. Thura kuhorera wone ũrĩa Ngai angĩgwĩkĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twahorera Ngai nĩekaga maũndũ manene. Number 3, he is God of courage. Verse 2 ya Samuel waiga atĩrĩrĩ, we cannot fear ona thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ, ithuĩ tũtingĩtigĩra nĩkĩ? It is because we have God of courage. Where mũndũ wa Ngai wokuĩte ngoro, there is God of courage this morning who is encouraging us as he did to the Israelites. Aya maigaga tũtingĩtigĩra thĩ ĩngĩthingitha kana irĩma igwe iria-inĩ, ithuĩ tũtingĩmaka. Andũ a Ngai tũtingĩmaka ona thĩ ĩngĩthingitha. Nĩguo nĩ thingithĩte nĩ tondũ wa COVID-19. But ithuĩ atwĩra atĩrĩrĩ o kũhorera, and that's why we said it is a choice. O kũhorera, we mũthikĩrĩria o kũhorera, nĩgetha nake Ngai agwĩkĩre hinya. Arutwo metigĩrĩte mona Jesũ akĩgera maĩ-inĩ, nake akĩmera horerai, nĩ tondũ mũhoreria wa rũhuho nĩoka, nĩ tondũ mũhoreria wa gatarũ arĩ haha hamwe na inyuĩ. Horerai. Tũrohorera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Let us make a choice ya to be still, tondũ mũhoreria ũyũ ũratwĩra twĩkĩre hinya, mũhoreria wa rũhuho, mũhoreria wa ing'ũki, mũhoreria tũrĩ hamwe nake. He is God of courage. This morning, let us take courage because he is with us. He is Emmanuel. He is God with us. Na beweke. He is unchanging God. Unchanging God. God is greater than any problem that we face. He is greater than COVID-19. He is greater than the floods. He is greater than the locusts. He is greater than any attack within and without. Our God is great. He is unchanging. You see,
Israeli maririkanĩra mawĩko marĩa Ngai aneka, na nĩkĩo moigaga ũkai mwĩrorere mawĩko ma Jehova, muone ũrĩa areketie kana arekete thĩ ĩcanjamũke, ĩkenerũke, rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Ũkai mwĩrorere mawĩko ma Jehova. Soon and very soon ta bũrũri wa Kenya nĩtũretana nĩgetha tuge ũkai mwĩrorere mawĩko ma Ngai, ũkai mwĩrorere ũrĩa Ngai angĩka, because he changes not. Ngai witũ ndacenjagio, Ngai witũ ndacenjagio nĩ mathĩna, Ngai witũ ndacenjagio nĩ maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera andũ a Ngai. Koguo rĩ, rekei tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai ũyũ. Psalms ĩno kana thaburi ĩno nao arutwo mathĩnĩte mũno. Ũrutani ũrĩa ũngĩ ũrĩho nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo faith in the living God, nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo. And this is the only way to overcome any fear. Kũngĩkorwo kũrĩ njĩra ĩngĩtũma andũ a Ngai merigĩrĩrie gwĩtigĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa moya wĩtĩkio, nĩ hĩndĩ ĩrĩa magĩa na wĩtĩkio thĩinĩ wao. Faith kana wĩtĩkio harĩ Ngai overcomaga any fear. Tondũ mũndũ no gwĩtĩkia tũgwĩtĩkia na tuge Ngai ũrĩa wanamenyerera andũ ona ithuĩ nĩegũtũmenyerera, rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Ngai ũrĩa wanahonia andũ nginya mĩrimũ ĩrĩa ĩragwo ndĩhonagirio, no ũkonia andũ arĩa marwarĩte COVID-19. Rũcinĩ rwa mũthĩ ngĩũka tondũ nĩngũthikagĩrĩria Wangũnjiri, he ũndũ wagwetire atĩ he mũndũ ũmwe mararagia nake, mũtumia wa mũthũngũ thibitarĩ, na rĩu ũyũ mararagia nake makĩaranĩria na mũthũngũ aramwĩrire korwo ndahota gũthiĩ Kenya, korwo kũrĩ njĩra ngĩthiĩ Kenya mũthenya wa ũmũthĩ, I would like to go there and take my wife there. I don't know what miracles you people are doing back in your homeland. Tutiũĩ ũrĩa kũrekwo kũu kwanyu nĩgetha andũ makahona. But I thank God nĩ tondũ rĩrĩ nĩ kũgĩa na andũ marĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ, rĩtwa rĩa Ngai rĩngĩrogocwo. Koguo andũ a Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twagerera mĩnyamaro-inĩ na mĩthĩna, Mwathani aratwĩra be still, make that choice and also have faith in me and I'll do great things upon your life. Ndekererie na point ya mũthia rĩkuga God in control, God in control. Kiugo gĩkĩ kĩa verse 11 verse 10 gĩkĩ kĩraiga tigani mũmenye niĩ nĩ niĩ Ngai. The writer of the psalm, he was just but saying God is in control. Ngai araiga I'm in control. Koguo eraga andũ a Ngai, relax, don't panic. Ndiũ kahinda thaĩ nĩ rakwĩrwo andũ a Ngai ũguo. Ndiũ kana ihinda rĩrĩ mũthikĩrĩria mwende nĩ ihinda rĩa kwĩrwo that you relax and you don't panic. But oh yes, you can relax, no wage gũ panic, nĩ tondũ wa kũmenya the driver who is in control, nĩ tondũ wa kũmenya ũrĩa ũratereva mũtũrĩre waku. Na kwĩrwo relax na wage gũ panic, ndigakwĩra wage gwĩka maũndũ marĩa merĩtwo nĩ thirikari. Ndũĩ kwĩ andũ angĩ nao, ndikwenda kuga ũguo, tĩ kwĩ andũ mangĩhũthĩra ũrimũ makiuga nĩ kũ relax na kwaga kũ panic na kwaga gwĩka. Wewe wĩkĩra mask, ĩkĩra mask.
Wero wethambe moko kaingi, wethambe moko kaingi. But also knowing that there is one who is in control. Our God is in control. But our God is telling us, I'm in charge of this difficult situation. Through this verse. You see, aruto gataro maini. Jesu nake kuoneka tari ghost. No rira Jesu amariirie akimera umiririai. Neni tiga igwetigira. Agicoka agiatha ruhuho because he was in charge. That Christ also are in charge. Hede aruto. He is still in charge even today. He is still in charge over your life. God in control. Oh yes, I know some of us, some of our people are not working at this time. Oh yes, I know that there is financial constraint. Ni todo wado kwa guthie wira. Aria angi ihinda-inĩ ta rĩrĩ na rĩrĩ tiro rĩkĩrĩ rĩa gũkĩ express wendo gatagatĩ-inĩ ga thuri na atumia gatagatĩ-inĩ ga the family. Yeah. No rĩu kũndũ kũmwe ũrakora nĩ haro na mathĩna maingĩ. And at a time like this we need to understand one another in a big way. You family people, inyuĩ mũhikanĩtie, inyuĩ with your spouse, understand your spouse. Okora kũrehagĩra nyama mũthenya umenye rĩu hihi atinda hau ona chance ya gũthiĩ kũrĩa nyama igĩragwo ndanona. And also gũtirĩ na indo. We should understand that. Kadigana na shetani ndimo cia families ini. But also I'm saying we should also know that God is in control. Tuti guthina nginya tuthire kwatikona na bare ciothe no tutihingĩrĩirio. Ũguo nĩguo kĩo kĩa Ngai kiugĩte. Koguo rĩ, understand one another as you know that our God is in charge ihinda-inĩ rĩrĩ in this difficult situation. Then let us turn our anxiety and worries to our God. Maũndũ marĩa matunyariraga na marĩa maratũthĩnia ihinda ta rĩrĩ. If God is in control, then let us turn it to them. Because He is a caring God. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ kwa Ngai who knows how to care, for that belongs to Him. Ũrĩa ũĩ kũmenyerera kĩrĩa kĩrĩ gĩake. He is ever present. Waigua kiuga that He is in control. He is caring. Also ever present. Eho hingo ciothe. Hĩndĩ ĩrĩa Jesũ onire arutwo nĩ manjĩrĩria gatarũ nĩ kanjĩrĩria kũgĩa na thĩna tondũ wa rũhuho. Because He was praying, agĩthiĩ ho akĩhoreria. His presence makes a difference. Na njũĩ nĩtwanaria ũhoro ũcio. His presence, it can make a difference. He is a mighty God. Ũyũ ũraiga tigai mũmenyanie nĩ niĩ Ngai. It is because He is mighty. He is able. Even He is able to deal with COVID-19. Hey, that this word is calling us to smile even at the storm. Tuna hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na ihuhũkanio. I don't know whether we can afford a smile, even a time like this. Smiling because of what God has done to us. Smiling because of what God has done to you. So, then let us be still. Let us make a choice at this time to be still. Families, be still. Make it a choice. And you know that there is God. So let us smile even at this point. Let us smile even though there are storms in life.
Let us have a smile that gives hope to the hopeless. A smile that will make one happy. Tondu ndai na gikeno. Ndiko Ngai arotuteithia. Kedigana na point icio ingi no ngwenda gukia ndagweta uhoro wa the great God na maundu mangi maingi, but let trust upon this God at this time. So be still. A choice. Make it a choice for you to be still. Ngai aromurathima, Ngai aromweka wega. Na verse 11 ikaiga Jehova mwene mbuto cia ita niwe twinake. Ngai wa Jakubu ri niwe rwagiro rwitu. Andu a Ngai maundu maria mothe tukoretwo tukitukira, no wega ukamenya atiri Jehova Ngai mwene mbuto cia ita niwe twinake. You are not alone. We are not alone. Twina Ngai uria mutura muoyo, twina Ngai uria mwene hinya, twina Ngai uria twendete. Ngai ucio ri niwe riu tuli nake, tondu we ni mwega, tondu we ni mwihokeku. Can we avoid can we be able to smile a time like this, knowing that Ngai ucio niwe twinake ri riu no tuhote gukena, no tuhote kuona rucio, ni tondu Ngai witu ni aturaga muoyo. Ngai tworoke mwenda muno athikiririete. Ngai witu aramwika maundu mega na maundu ma utugi, to make this good choice to be still, and we know that he is God. Thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Murio ona ningi ria Roho Mutheru. You are blessed. Amen. Amenifanyia amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amani, nifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, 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 kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Amenifanyia upendo, amenifanyia upendo, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia upendo, upendo, amenifanyia upendo, upendo, amenifanyia upendo, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia upendo, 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 huzuni yangu, nifanyia upendo, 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 kaondoa huzuni yangu, kanifanyia upendo, amani, amenifanyia amani, amani, amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, amenifanyia amani,
amenifanyia amani, kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, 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 kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, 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 kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani, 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 kaondoa huzuni yangu, kanifanyia amani. Nitugutia Ngai ni tondu nituiguite ikio giake na riu tondu ni ihinda ria guthie tugie na family altars. Ngai aromurathima, Ngai aromwika wega, mukigia na ihinda ria kuhoya hamwe na family cianyu, guthie na mbere na ku expound kiugo kia Ngai. Wendo wa Ngai uroikara hamwe na inyui, na inyui muture mwihokete Ngai. Ngai tuhoe. Nitwatea na twambararia ritwa riaku Mwathani, na twagucokeria ngatho ni tondu wa gutwariria kuhitukira kiugo giaku Mwathani, that we be still and know that you are God. Na ni wega Mwathani tondu wa twira we make it a choice o kuhorera na kuri Mwathani tuone ukiruta wira, tondu bara ino ti itu, we Ngai witu ni ugutwirira Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio nitukwenda kuneana thikiriria itu moko-ini maku Ngai. Ndaguthaitha ora maikaria ukimamenyagirira ukimagitagira na maikuyokaga na maikwendaga muthenya na uria ungi thiini wa ritwa ria Jesu. Thamaki Ngai ta uria uturaga muoyo, aria maiko ni maitukiire maundu maritu itho wa Mwathani witu Jesu, na tondu watwira the Lord you are in control, na watwira you are God of history. Ngai turirikanaga uria wanatwikira maundu oro na ihinda riri, no tukwenda kuyoka hinya waku Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu, tini ugutwika uteithio wa thiini wa ritwa ria Jesu. Ithe witu kiuga tungikenyia tuhoe, we nawe ni ukahonia bururi witu Mwathani, honia bururi witu Mwathani, twehererie COVID-19 thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ririkana thi yothe, ona mabururi mamwe Mwathani makwitwo na njira nene, infection iguru muno ithe witu. Oi Mwathani, twehererie king'uki giki ta thi thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio ithuĩ tũkwĩhoka Ngai, Ngai ucio watwĩra we ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga, Ngai ucio wanaringa ciama, Ngai ucio waneheria ing'uki, Ngai ucio wanatũma itumumu ta Bartimayo manjĩrĩria kuona, Ngai wanahonia mutumia watũrĩte ithe witũ wa igũrũ airĩte kahinda kanene. Mwathani ũkĩmũiguĩra tha Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Twaria riu na twahoya tondu Ngai ni uturaga muoyo gutwehereria king'uki giki. Nikio Ngai no tukuhera muno Mwathani, kuri ungikora andu aku, kuri ungitukora Mwathani, twehetie maathani maku matheru na twagirire twagite kugera njira ciaku. Ngai witu tuiguire tha, ni twaguthaitha, iguira bururi witu tha, ni twaguthaitha, iguira thi Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu. Uka Ngai nigetha tutherie na undu wa thakame. Riu Ngai tuthie na mbere na guguthathaia micii-ini, ikara na ithuĩ no twaririe no tutuge no tugi waku. Ni twakwenda muno na twakwihoka, ni tondu twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Riu naguo thayũ wa Ngai o ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩguo inyuĩ mũtũũre mũmenyete Ngai ona ningĩ mũmwendete. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ, kĩa Mũriũ ona ningĩ kĩa Roho Mũtheru kĩromũikaragia kĩmũmenyagĩrĩre. Kĩrathimo kĩu gĩtũme inyuĩ mũtũũre mwĩhokete Ngai ona mũmwendete. Kĩu kĩrathimo kĩa Mwathani rĩ gĩtũũre kĩrĩ gĩkeno kĩanyu. Kĩrathimo kĩa Mwathani kĩmũteithie o kũhorera
na gutua aterere ni reitua rianyu kirathimo kia Mwathani kimuteithie kuona hinya wa Ngai, because he is a great God. Kimuteithie kuririkana maundu maria Ngai aneka, God of history, nigetha ona riu muone Ngai ucio ni ari na hinya wa gwika. He is unchanging God, he does not change, that God is control. Kirathimo kirothi kimuririkanagia uguo, kiromuikaria na kiromumenyerera. Kirathimo kia Mwathani giture na inyuĩ kuma riu nginya tene ona tene. Amen. Wewe ni Mungu mpasua bahari, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo wanadamu wawe, unatoa baraka ambayo wanadamu wawe, unafanya wanadamu wawe, unatoa baraka ambayo wanadamu wawe, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu. Unafanya mambo ambayo wanadamu wawe, unatoa wanadamu wawe, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi, hafananishwi na kitu kingine, hafananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza, hafananishwi na kitu, haufananishwi na kitu. Unafanya wanadamu wawe, unatoa baraka ambayo wanadamu wawe, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu, haufananishwi na kitu.